Mburi ingikiura atia? Mburi ingikiura atia? Mburi ina thakame na maguru mana ri angikoro ti kuyo ikiyito ingigithie ku. Neighbor no uria no Gacharu na Gachambi na macoke jigu ati kuu gutikinyite mburi inaweza kuwa imeenda wapi? Ane Gacharu ni muici na ni muitu na gwitikia nake. Gacharu kwana atia? Ndorakinde muno utakiona ite thiku igire nawe ono utakire uramenya ni ndarwarire kuguru ngai ukira hapa ukira tu nguonera maitho no ukunjira kuria mburi yako eri na ndungiconoka ni ati utamenyaga wa itura kiria kiiye ni uwi kiirwo nu kuria gitwarirwo ni uwi no nginya menye mburi yako kureri no kore twarito gwaku karacirio na tondu andu ri waracirio ngomene ng'ombe riu toye gukithia ndegwa ni iri gakuthi riu tiga ya karia nayo riu ngi maundu mangikigia mundu biu tondu riri ona mundu ndagukiiwo kai hello ne kwega nyina ciro asa ona tutiga ikara ndenda ijiwa yaranjira reka nitukwari turarigirire no tugikora atari kururi soko tathi yako ndo kunene yes anjira atirire Gacharu na ndienda story nyingi ona ngaithi kuguru ni kuri kuguru waru tiga na kuguru wagu ikoro ku tiga na kuguru gwakwa ni ndire murwaru ndenda njira anjira atirire abothikiririe kanjira atirire ndeto citora Gacharu gutiri undu riu ndeire ko ndirarithia riu ningi ngai arako kuharira gwake niwe ndara rundu rwani nie no ngugete tutigoke ni Gacharu ni gukanite abokire mburi yako Gacharu kanjira kuria we Gacharu gutiri undu utamenyaga ni umenyaga ni uwi muicino na iyetwa gatwaro ko utiri kindu utamenyaga kanjira atiriri mburi yakwa ri iyetwa ngoma ici no kia muico ri ndakwirire kia iyetwa no na yatwarirwo ku muhugu uyu kanjira atiriri kanjira yatiriri inywe ni iba yakwa mburi yakwa one ngiuma guku iyo na iyo riu ri tukiyite kana ndeto icirathie tani ndurani ni unyonete na mburi ng'ong'o murie jibu iyo gwakwa ni wacha kuambia jibu wewe ona ndikuiteketie twara jibu ri mburi eri uraikagiria mahiga ni ri we iyo ndiramekorete mugunda ekiria mboco mburi ndune oguo ina mukurura muiro haha ngai kio yakwa bas nikio utarenda tuke guku muici uyu we Gacharu riu ningene wangaruka abotige kugaruruko mburi yathire ku twatwarie ku thikiriria ni kagukiruta nguo mburi na guku ndamikora ekiria mirio yakwa ri ingiratigire mirio irarire mirio na ningi mana ni mboco ngihandite mboco gukurutere mburi iyo uria ndimirithitie ri mburi iyo ni angiricio koguo ndenda unjire mburi yakwa kuria urabũrire uratwara we ndoni akimeikeria mahiga amumagaritio ona githaka-ini neumira koguo ni athie kaeroaga thikiriria niki tondu riri riu ithiaga ithingite teri mbonoku igathinga ku reke ngwire riu ona ni ciro gukora ni ndiratigire aingire kawaini kwa mukungu ngai
na cira ugukora tia ku abathie ni ngwenda cira mburi ire haha ni ngere ka wanya ndekete kuroragera mburi ine mutumia tukuaga atia ndakwira ngwenda cira ire yaku kiao watongare ka wagetongera andu aria angi hai mukugurukira ngai we no wende yaku mundu ona ndungira kiuririe ni yao ni mburi te ona uragwa kiaro mburi na ni mugugu wa ng'ombe uba mburi ameni nako mugono wewe ona ni ne kindu kirekere ona we ni ari nginyo neo ndekererie atirere yu adirenda ni kona kana tikwenda ni kwaga uga ni kwaga ndiorie kana kwa moko kuno tutigithio rimwe we na ndakagorera atirere kwanja nditukahoragira thimu cia mwana cia ngoko kuri ne ngura meci na itoka ici ndira utira ngikira ndi no tukakire muri atheri mutigatonge tutiaga guita ndaguku ndariyo ne cio wagetongire kaneidenaga ngai wake gaithirie na moko tajiri hukua masikini ni muri akegutu by the way atiriri and you are poor because you are poor tondo we poor nginyo na hakiri mutietiragia no uragitiganira na muri ici atiriri wa mugere gacario kumwetagira ki mwetaga tondo ni muci na indo na ojire kore kuiyeto tikegeragia ate mundo ni thiora na ba kwa gakwa na ndagiconoka akoya thimu ati we ne ndarwarire ndagitare nie Pero akere ndureka na kwira muthone ndaguthaitha reke ngwire we na nikio njuga kwanza ni mwebu waku utukauka ukinyia aba ndarita na ndiga sabu utahei ngakona asande nguka gatere ona ndora ti ukejuka gucuna guku moici riu uragege tioke ukagutuna moici ndirakorire thani yako gwaku ndugecona tio yakire icio yakirehete ndorabo sene ora nginya oke ora beto kora beto ni ngere ithakinya nginya thuruare mwire guo atiriri nikiruonaga ukiyu ni kire mutongu ta thibora tira gitokete ikore mutongu ta thibora wa kimiti ngai thank you mother ni wanjokeria mburi yakwa one ode heiru nicio kunumite iri ndeto cia mundu mukoni wa sako njitira ndakwira tukanjite mundu muka weke ne irumiria kare ngoma we ni kipi nogu nditakiuge nejaga na ngima oragia toke ukite aturume muriega turiega yakwira madam Kagure ndero ngurehere mburi ino ati onekana na kuu ni yaku Geke kehenjuo na ngoria atiriri rugo yarutwo gwa Gacharu Rato kwa Gacharu ata yuma kwao yuma na kuu gwitu kwa nyina boy na mauga ati ndiracoka uguo ati umaikie kindu atingitigwo uguo nenda gutwarwo borithi akagira nida no mukiri nenda gutwarwo borithi atiga kana kule kana yauneka kuguru kiumo imwe kana ira ni mwana wayo akenete riu uri musenyacane yoyo uri nyarugia muka wa rurigiri kana ithuĩ inde ciake cia gicoka riu ni ta kigeke ona negitwarwo ndunyo ya na mundu na mutingibota kugura kamo kaigana gaka nyau uri kwanja ri gaka nyau endo kamo cothereria wendo kamo ona ndarikio ati ni akamagere ati ngai ni ukanaga ni ndinyuaga turungi ta ithuĩ ukamaga turi atonyondo reke kwire kaigana ka ongamagira busi ya kwenywa ria mburi ndimwire atia dio mwere ni wega ni akinya mwere akora kono ndongiara ugoke anjuria riwe sawa atige gugutumanira haya atiriri Kagure ndoi mburi ino yarutwo ku ne kuigua tana igua kuria yuma yarutwo gwakwa ndocaga konjete muici tiga haro mundu wakwa tiga nake asa ne fundithĩtie mĩtugo mĩũru mũno no mimi ndio nitatakuria tiga nake weke mĩario yako nĩ kũbona ona kũiyare no nĩ ndũ ĩhĩrĩte na mũtwe ta thia cia gatua nyaga na ure ndogore yaku tayo yake ndĩmĩhĩnjie no thikĩrĩrie no mimi siwezi fuga kitu ile nitapeleka nja ona igũrũ nĩrĩregete onda kũria atĩrĩrĩ kũrĩithia mahiũ mao matware ng'aragu kagũkũ ndakomeire karĩirwo nĩ nyau gakĩgwo ng'aragu ĩyo ĩni gũtinda ũkĩganda gũtinda ũkĩmĩgwetha ĩkĩrĩyo yaimũkĩiye ono ũkĩiye yani niĩ hana kĩmenyithia kĩa ng'aragu kĩndũ kĩora itũra kĩndũ kĩ
Riu ri na tuthi wa mbere thambe niki uranunga. Gakwe atiriri. Ngai wewe ena. Ngokota ngorania ĩ. Ni muranunga thithino. Niguo tunungaga. Ona rarĩ agakuhĩrĩrio. Thie okira. Ye goikara ona ngire koma. Ngai muraraga njumbe. Na kwanja reke ngwire. Muraraga njumbe. Ngoja acha nikwambie kitu ingine. Nungĩrĩrwo nĩ ũthuri wa icoka. Biashara angĩringa ndore haha nĩ waku. Reka nungĩrĩrwo nĩ ũthuri wa icoka ngĩona kana nĩ Ndeke ngwĩre ngũgĩcoka. Kagure. Njoke ngũkania ũndũ ũngĩ. Gũtwĩtaga ovyo ovyo. Ndogwetete Biashara yakwa ũtigane nayo. One. Mũkanie. Mũkanie. Nginya ũraria na mwĩrera riko ũyũ. Ũracana njĩni baka rĩa kaigana ũũ. Ũrauga njĩni. Atĩ nĩ kũnju atĩ nĩ Ũcio kaba ũcio kũnjambia wĩna atĩ kaba ũcio wĩna ndũraga cana. Cana kĩreke ngwĩre no mera no manĩrĩre. Nĩ niĩ ndugaga. Thiĩ borithi. Ũrauga njĩni ndirakorire makĩaria na karo. atiriri mutira. Mutirano. Mutirano. Ni mutirano ni kwaria. Tokoragio nĩkĩ? Ukaukanwa. Na ariko ne kanwa muriaga. We mutingikire mwana. Kandoirie. Mutingikinorete. Gĩtama kĩa tũkũbanga. Thiĩ na rĩu ũyũ arogire mũrũme. Ona agĩũkira. Ona we rĩ. Arogio cio. Warogire mũrũme guo nĩkĩo thiaga ũbenjete ta kĩrĩa tarũĩ tarwagi. Thiĩ. No. Wewe ni urutĩtwo maita maigana nĩgetha kiro gĩtanda. Niĩ itaakĩra. Konyandarĩria kĩthori kĩthori na thĩna na kũhĩnja gwake. Kĩthori kĩhohu. Nĩ kĩhohu gĩkĩ. Ciaka. Saitani. Arũme anyu meciragia nĩ kũgũra magũra na akaga magũra gagũrũki. Nĩo magũrirwo. Thiĩ. Ngamona hau wahingũrĩra ngĩtino. Kuimba mwathani, thank you Mark. Wewe nyamaza, ndeciragia na mũgongo. Gacharu. Hii nĩ ũrarikirwo nĩ kĩitano kaira. Niĩ rĩ Gacharu ndĩranyitirwo nĩ mĩkora. Ona twarĩtwo gĩthaka. Ona ndĩmũhũranga mũno. Ona ritho rĩmwe nĩtarĩ kĩrĩtwo njereri. No ndakamerera ũruta. Na mĩkora ĩyo rĩ ndĩpeceretia. Nĩguo atĩrĩrĩ na mbere ũkũnengera ũkũmĩra hĩ. Mbeca iria tũrendithie ng'ombe rĩ ici kiribote rĩ ũmaikĩrie warega kũmaikĩria. Ngai tiga kũhũra matiga kũgũtha rĩngĩ. Nĩkũnjũraga. We ikebe mbeca ici nĩgũtũmĩrwo na mbere ũgũikia. Ng'ombe tũrakĩendetie rĩrĩ ici itigarĩte ciringi gaka nĩguo. Haro. Gacharu. Atirĩrĩ. Ndona mũthee waku. Nona gathaka-inĩ gaka ka wabiũ-rĩ. Mena mũndũ na ũrĩa ndĩrona akĩaria-rĩ araria tarĩ mũkindi nambe. No ndiretĩkia. Wakira 10 na ningire 20. Wewe 15 hapa wewe. Acha haku. Ukisiabe shuke. No ni 15. Okay, sawa. Ndakĩigua magĩkũhũrĩra. Ona ndigũgũtũmĩra kaũntio kau. Ndĩ handũ nyiramĩrĩire marĩ oho. Oka. Ndũgagĩikare matigagĩkorwo rĩngĩ matigĩcirie kũthi.
ndoka kuna ngai mureka te guku githaka no gite kuna gathi kuna toci ugu mwega muno hapa na gutu muroka muno nani ndoka kuna tuku kwina me 40 huku nimesiraga ya dawa okay no muri wega tutina uru okay that is good yes ndakena kuna ngego mukora uyu kana gokithia ndambĩtwo kana gokithia gokithia napo ono gokithia wewe ndamenya ndiramenya kĩ utaramenya nĩ mwega ni kwega nikimureka na aya nikimureka na aya ni ndoka kuna ngui kurititwo mikora na niwe mukora mauga ati utume bia namba ya na mũteithia ni nĩ ngwaria ma nĩ maheo mbeca na mathi we za 40 ni 40 mwizi mbeca unasikia nĩ wagitumira ndatumira u mikora yo ndiye kubafu mama ongea ukweli ni ndeka ũguo ĩ na mũthikĩrĩrie ni ndoka ũguo ĩ karibia mwenzako gitoi ndoka ndakinya harĩa rĩ ndaigua mũkĩrana atĩ ũrĩa kuga na ũrĩa kũhenania ona wenda kuona mbica na video nyonete no gatheka ithe mũtiarĩkia mwatheka no ke no magego nginya kono kinyake ngurugura ya githeri no atiriri mama atu rĩu rĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ no ona ndirenda maũndũ maingĩ cokeria ibia ciakwa niĩ thiĩ nĩ shaitani gutunyitĩte ti shaitani kirena shaitani okaga rĩrĩa ndatungata ng'ombe ndendia na mera ũraiga wa ũrĩa mũcokerie mbeca ciake niĩ ndirenda maũndũ maingĩ rĩu rĩ angalia huko na handũ ndĩna evidence nĩ kũmuohithia andũ aya ũcio na kwanza ũbatiĩ ũkorwo ũrĩ mũrande namba mbeca thimũ-inĩ yao we nĩwe ndatũmĩra namba ĩno nĩ yao no namba ina mbeca ina u namba yaku uyu ni mubango atĩrĩ ithe ti kũbanga mũkũbangĩte ndagĩtarĩrio rudisha mbeca cokia mbeca icio ndekera mbeca ngai gwĩtĩkĩrĩre mbia niĩ ndigane na ithuĩ njuge mbu kana cigĩrwo no we mbeca nĩ ũguo njuge mbu weka pesa yote uretu atia we wende ũtuagĩra ũgatũraga mũgetho gacaru ndaigua uga atĩrĩrĩ we gacaru nĩ agũtũmĩra nginya ingĩ atũmĩrwo nĩ mũrũ wa nyina ngirithate ngai ona tiga thate ni 50 wekeni zote hapa reke nduma ciakwa thate nawe ũtũme icio ingĩ nawe ũtũme icio ingĩ ndigũicokeria brother yakwa ndĩmwĩre watikaboke tamba njokerie ciakwa nĩgetha ngwĩra tũgwĩka na icio na be tikorie kwa ũyũ watũma congwe nĩ ateire no nĩ agũtũmĩirwo ingĩ haya ici ciakure ate njoke ũndware kũ toka kidinapo njorua icio cia mũrũ wa nyoko warĩ nĩ ndĩrarĩa nĩ 20 na ndĩmwĩre niĩke 20 ingĩaheirwo wĩra wa DCI nĩ ingĩarutire ndũngĩrĩ haha toka mbere ya macho yangu aro chifu get out of my sight before you get mad ndukamake nonsense nĩoneka nĩwe wĩgwĩkindinapĩte nĩwe gwĩkindinapĩte ndukamake ikira haha eka pundu na wĩciragie mũno kĩoko kĩu gĩaku ikira twendi icio cia mũgandi kwa hau tigwo na gacaru ũkĩhe kĩndũ ĩtĩ nĩ ndakũnyitĩra ona wĩ wĩra mami kwanja ti kĩndũ kĩnini ningĩ tũtigĩre ũkĩrĩa brother nyamũ cia brother yakwa wewe kũrĩa ithano na wa 10 we njĩkĩra mbeca nĩ ngwamenya kĩrĩa kũrĩa tũtige kũrora haha we ndũthiĩ biũ ndwĩkĩre mbia tuahora nĩ mũthuri Ratansioka. Nĩciakinya. Tokorwo gũtũmĩra ithatũ. Tondũ tũrarora. Rũgama hau nginya cia gathuri kana ndĩraingata. Thima kana atingĩmakia. Hau nĩ kuna kũgũrũ ta ngũkũ. Gũtũmĩte kĩ? Bote.
Akuheretie nĩ thate. Chao kwenete nĩ thate. Onake nĩ mũkora. Ngwĩciria niĩ ndikoragwo ndĩ mũru mũno. Ndũrĩ hakiri. Nĩ andũ arĩa tũthiaga nao makoragwo marĩ Hakiri ũtarĩ wagĩa-rĩ. Nyonia mũrata guo ngwĩre we ũhana Aciĩ sawa ciothe gĩkiro. andũ arĩa thiaga nao nĩo mĩkora. Makoragwo na thakame ya. Rĩu ũkwenda atĩa? Ndona ũndinete no nguge. Nĩ no ngũcambia kwĩ bamĩrĩ ũru mũno. Mwautania kũna gathuri kau na mũgekĩrithia thuti. Thuti cia ngoma. Mĩkora! Brokers! Atĩrĩrĩ Kagure. Ona ndikwamba gũcoka na mũciĩ. Ũthiĩ tũthiĩte mbura. Ũmũthĩ ndĩraina mbũri ta wa ndang'u. No kũnginya ngumu nĩ